moka barashia anyitaga na wako wake akakuwa na moko kenda ya kauro kawe doini wake. Tupige makofi. Jehova mwathani kumokia bereria dore watiganeria ndungata shaku nyumba gitagira no tani moige kumona ugoshiro gushokerera baba kumona ugoshiro gushokerera ndiria ndungata shaku shaimagara utaburukitie moko iguru riao. Jehova munene waita aria wetogoreire matiotawo umona ugoshiro gushokerera baba umona ugoshiro gushokerera hindira tungata shakusemagara utaburukitie moko iguru riao umona ugoshiro gushokerera indi njoshwera mwathani bara ya nene Okai kore nie inywe anogu na inywe mutitikete merigo minene na nego muhurukia. Bwana asifiwe. Gotire gayo hanatawe gotire kama wewe hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Ugo niguo twaiga ati gutire na gutikanagia ngai ungi uhana tawe.
nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa nginya hau ũtũkinyithĩtie baba nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku Ngai nĩ tũrambararia na tũkagoca rĩtwa rĩaku mũtũũra muoyo tondũ nĩ tuonete ũhotani waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mwathani nĩ wega Ngai tondũ nĩ kũrĩ angĩ twarĩ nao mũthenya wa kiumia na ũmũthĩ ũyũ matirĩ ho Ngai no ithuĩ baba nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku baba nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkiumagara mwathani ũgatwarana hamwe na ithuĩ ibaba kũrĩa guothe tũkoretwo tũgĩthiĩ mwathani na ũgatũcokia na thayũ waku Ngai twagũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ibaba tondũ ti oro ũguo mwathani ndĩ nĩtũramenya nĩ hinya na ũhoti waku Ngai twagũcokeria ngatho na ningĩ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũĩ mwathani kũrĩ nao makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ no ithuĩ baba nĩ ũtũhete kahinda ga gũkorwo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ amũkĩra ngumo amũkĩra rũgoci mũtũũra muoyo toro ũguo tũhũ mwathani ndĩ tũramenya nĩ hinya na ũhoti waku Ngai baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ baba no tũkorete twĩrutĩte nja ya wega waku Ngai twakĩhoya kũrekerwo nĩwe Ngai ibaba marĩa ũkoretwo tumĩte nja ya wega waku Ngai nĩ ũkorwo nĩ ũkoretwo tũkĩaria mĩario ĩtaragocithia rĩtwa rĩaku Ngai tũkaigua na matũ maitũ mwathani tũkahutia oro na tũkaranga Ngai ona mangĩ tũgakwĩhia tũtekũmenya mwathani no nĩ twahoya kũrekerwo na gũtherio na thakame ya Jesũ Kristo na nĩgetha baba tũtuĩke agwĩtĩkĩrĩka harũwe mũtũũra muoyo baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho ona kwambararia rĩtwa rĩaku baba na rĩu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahinda maya kahinda gaka watũhe nĩgetha tũke tũnyitanĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mwathani tũgakĩneana moko-inĩ maku Ngai tũkĩambĩrĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ twĩkũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai gwĩtĩkĩra gũtũtongoria ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra arĩa tũnyitanagĩra hamwe nao mwathani na nĩ ũndũ wa hali ĩrĩa tũrĩ mwathani matingĩhota gũka gĩikaro gĩkĩ mwathani tũkamanengera na moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũgĩtũrathima ona wetĩkĩra kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna mwathani acio arwaru angĩ me mĩciĩ-inĩ na angĩ me itanda-inĩ cia thibitarĩ tũgathiĩ na mbere na kũmanengera na moko-inĩ maku Ngai ibaba nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre kũmonekanĩra na wĩtĩkĩre kũmakinyĩria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ acio akũrũ tũrathiĩ na mbere na kũmanengera na moko-inĩ maku mwathani ona magĩthikĩrĩria marĩ mĩciĩ-inĩ baba korwo hamwe nao na ũtuĩke wa kũmeka wega mwathani ona ũgĩtũrathima na wĩtĩkĩre kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrathiĩ na mbere na kũnengera na bũrũri witũ moko-inĩ maku mwathani ibaba nĩ ũndũ wa hau tũkinyithĩtie no tũragoca rĩtwa rĩaku Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũkũhoya atĩ mwathani ona rĩu thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na makĩria wĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha mwathani o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ andũ aku mangĩkanenyiihia na merire mehia mao mwathani atĩ nĩ ũkamaigua na nĩ ũgatuĩka wa kũhonia bũrũri wao na tondũ mwathani twĩnyihĩtie baba na tũgakũhoya na tũkahera mwathani gĩtũiguĩre tha baba na wĩtĩkĩra gũtũninĩra kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũngĩkanina ũndũ ũyũ baba tondũ kĩrĩ na hinya wa gwĩka ũguo Ngai no tũkagĩa na kahinda kangĩ ga gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ wega tondũ nĩ ũroka mwathani nĩ ũgũtũninĩra thĩna ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai twĩkũhoya wambanĩrie hamwe na ithuĩ tũrane hamwe na ithuĩ Ngai na warĩkanĩrĩrie na ithuĩ baba no twĩcokeria rĩtwa rĩaku ngatho ũrĩa wothe tũngĩkarekio korwo no wa kũgocithia rĩtwa rĩaku mwathani tũkaririkana ũrĩa ũkũheana kiugo mwathani ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra kũringana na kwenda gwaku Ngai na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũkinyĩria ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega tondũ nĩ ũtwendete baba na nĩ ũtũiguaga Ngai na tũrĩ na wĩtĩkio atĩ baba nĩ watũigua na nĩ ũgũcoka gũtũhingĩria nĩ ũkorwo twahoya ona twĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩa mwathani na mũhonokia witũ ithe itũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa we wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũheo mũthĩ tũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Amen. Njĩtagwo Kabirũ
na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete Jesu nake twĩ ndũgũ, na ndĩrakenera ũhoro ũcio ona kũheo ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũheo mweri ũngĩ mwerũ, ngamenya nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩthiĩ na mbere kũigua tũkĩrĩithio, na nĩ twetĩkia atĩ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ona arĩa maratwĩrorera marĩ mũciĩ, no tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, mũigue atĩ na ithuĩ na inyuĩ no tũmwendete ona mũrĩ o kũu mũciĩ, na tũgĩthikambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩhoka Ngai no agũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na no agũtwarĩria nĩ tondũ akĩrĩ Ngai mwĩhokeku. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratongorio nĩ elders and deacons, na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya wa Kiumia gĩthomo gĩgakorwo gĩgĩtongorio nĩ Girls and Boys Brigade, nĩguo ĩgakorwo ĩrĩ wiki yao, makambia kũobserve wiki yao mũthenya wa rũciũ, na nĩ twĩhoka Ngai nĩ agakorwo arĩ hamwe nao, na nĩ tũĩ nĩ makarekereria o wega mũthenya wa Kiumia. Mũthenya wa Kiumia ithomo citũ cigakorwo irĩ o igĩrĩ tũrĩa tũkorwo tũgĩka, na district igakorwo kuo mũthenya wa Kiumia first service kana gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ Tumaini district na Macedonia district na Canaan na Githunguri East na Spring Valley and Jerusalem. Arĩa magathoma gĩthomo gĩa kerĩ nĩkĩo gĩa Gĩkũyũ nĩ Kiambu Road na Gĩtũthwa North and South na Flyover na Gariri na Githunguri West. Ũguo nĩguo mũbango wa gĩthomo gĩa Kiumia ũhana, na nĩ tũrehoka atĩ Ngai nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Gĩthomo kĩa mbere kĩrambagia thaa 3 nginya thaa 4 tondũ nĩ service ya ithaa rĩmwe. Gĩthomo gĩa kerĩ gĩkambia thaa 4:30 nginya thaa 5:30 nĩgetha tũhote kũrora mathaa. Twenda kũmũmenyithia atĩ wiki ĩyo ĩrathirire mũtungatĩri witũ Reverend Kania nĩ arahurũkire, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngwenda kũ request ithuothe kanitha tũrũgame tũgĩe na kahinda ga gũkira ndagĩka ĩmwe arĩ science kana arĩ kĩonereria gĩa kũheana gĩa kũhona mũtungatĩri witũ. Rekei tũrũgame kanitha ndagĩka ĩmwe ya gũkira nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ ũrĩa ũratũtigire. 1 minute of silence. Thengio nĩ wega ikarai thĩ kanitha, na no wega tũthiĩ na mbere na kũririkana famĩlĩ yake. Ngai atuĩke wa kũmaririkana na kũmatirĩra gĩthithi gĩake na kũmagiria maithori. Nĩ tũĩ nĩ ihinda iritũ ta famĩlĩ. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ pay bill itũ rĩu nĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ free, mũndũ agĩtũma mbeca gũtirĩ kĩndũ ũrĩcanjagwo, na tũreka ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũ encourage members aitũ ũhoro wa kũhũthĩra pay bill. Marĩhi marĩa mũndũ ararengagwo nĩ tũragereria kũmeheria. Rĩu ũgĩtũma mbeca gũtirĩ kĩndũ ũrĩcanjagwo, watũma ciringi 100, watũma 500, gũtirĩ kĩndũ pay bill ĩrĩcanjaga kanitha. Na tũreka ũguo nĩgetha nĩ ũndũ wa kwenda kũ encourage members aitũ matuĩke a kũhũthĩra pay bill, na makĩria mũno ihinda rĩrĩ tũrageria kũ discourage kana kwĩrwo tũtige kũhũthĩra kana gũkorwo tũkĩhutia mbeca mathaa maingĩ. Ũguo nĩ wega wona mũrataguo mwĩre pay bill itũ ndĩrarĩhio, na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwagĩrĩru. Twĩna ũhoro wa gũcokerio ngatho ta kanitha kuma kũrĩ famĩlĩ ya Mr. Mwauras. Nĩ maracokeria kanitha ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũramanyitĩrĩire na mahoya na wĩheani wanyu, ona kũmaumĩrĩria na ndũmĩrĩri cia macakaya ihinda rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao. Makamwĩra gĩko kĩanyu kĩrĩa mũrekire gĩko gĩa tha nĩ kĩrahutirie ngoro ciao, na Ngai wa muoyo aramũrathima na mwĩke maũndũ mega, na makĩria ma mothe Ngai wa muoyo amũhithe o harĩa thũ itangĩmũkinyĩra. Twĩna ũhoro ũngĩ wa macakaya kuma district ya Macedonia district. One of our member Catherine Ndung'u nĩ ararutire mũriũ wĩtagwo Michael kũgerera mũtino wa barabara, na famĩlĩ ona arata nĩ maracemania kũu kwao mũciĩ nĩ ũndũ wa kũmomĩrĩria ihinda rĩrĩ marĩ na ihinda iritũ. No tũrahoya kanitha tũthiĩ na mbere na kũririkana famĩlĩ ĩyo ya Catherine Ndung'u
nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wake through road accident. Na mahoya marĩa kuo nĩ maracemanirio mahoya gwake mũciĩ, na mũthenya wa kũhurũkia maiko ũgakorwo ũrĩ kana gaka karoka kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũrang'a. Na tondũ maiko ararĩ wa KDF, aragathikwo nĩ KDF, na kanitha wa Catholic nĩguo gakorwo ina KDF and Catholic, na mũcungaji witũ nowe ũgakĩpreside niwe ũgakĩmatongoreria. Koguo no gatũrikane family ĩyo ya Catherine ihinda rĩrĩ marĩ na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wao, na nĩ tũheka atĩ Ngai nĩ wa gũkorwo arĩ hamwe nao na no makũrĩkĩrĩria wega ihinda rĩrĩ marĩ na ihinda rĩa macakaya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩ naguo no kũririkania members aitũ arĩa makinyĩtie mĩaka 58 na ciana iria ciĩna thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 mathiĩ na mbere na gũikara mũciĩ nginya ihinda rĩrĩa tũrĩmenyithio ũndũ ũngĩ. Na ona kũmũririkania atĩ service ya youth no ĩrathiĩ na mbere online, na service ya Sunday school no ĩrathiĩ na mbere online. Koguo no wega aciari arĩa marĩ mũciĩ, ciana nĩ cihingũrĩrwo online, nĩ mekĩrĩrwo bundles nĩgetha nao matigakorwo magĩtigĩtwo thutha, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Tũtirĩ na maũndũ mangĩ, macio nĩmo marĩa twĩ namo, na Ngai wa mwega mũrathime na mũhe wiki njega ĩna kĩrathimo. Na tũgĩthiĩ na mbere na gwĩthamba na keep social distance, na makĩria ma mothe nĩ gwathĩka, tondũ gwathĩka nĩ igai. Ũrĩa twerwo twĩtĩkĩre gwathĩka, ikara na mask, wĩthambe moko, onokorwo ndũrĩ handũ he mũingĩ-inĩ, nĩ wega gwĩka maũndũ macio mothe, tondũ mũrimũ rĩu wĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu nĩ mũndũ hake emenyerere, na nĩtũĩ atĩ makĩria ma mothe Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa tha, na no agũtũmenyera na othe mbere na gũtũrĩithia. Ngai wa mwega mũrathime na mũgĩe na wiki njega. Nĩ ihinda rĩa iheo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũtũrathima. Elder Richard. Ngai witũ arogathwo, Mwathani agocwo, ndiramũigua Mwathani arogocwo. Nĩ gũkena ndamuona atĩ Ngai no amũigĩte na akamũmenyerera. Nĩ ũhoro wa kĩama kĩnene atĩ kuma kwĩrĩgana kuonana rĩngĩ na ningĩ gũthiĩ ũguo tũkĩgocaga Mwathani tũrĩ hamwe nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwega, nĩ atwendete, na nĩkĩo nĩ atũhete nafasi ĩngĩ ya gũka kũmwĩra nĩ ekĩte wega. Na rĩu nĩ ihinda ritũ rĩngĩ twaheo rĩa kũrehe iheo iria tũkĩrĩ nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũmũhoya atĩ ona arĩa me mũciĩ, arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao, na inyuĩ mũririkane atĩ nĩ twerwo bill namba 718686. Hũthĩra mũtambo ũcio no ũheane gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na no ũheane sadaka yaku hau, na waihũria details nĩ wega kwandĩka okorwo nĩ tithe ũkandĩka nĩ tithe, okorwo nĩ offering ũkandĩka district yaku hau. Nĩ wega nĩgetha ona treasurer witũ akĩhota kũiga mathabu mau make wega, na Ngai aromũrathima na mwĩke wega, ona tũgĩthiĩ na mbere na gũsupport wĩra wa Mwathani ona ihinda rĩrĩ iritũ. Ngai nĩwe ũtũheaga iheo iria tũrehaga nyũmba-inĩ yake. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo, na tũtikariganĩrwo nĩ gwĩka ũguo, nĩ tondũ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũkũririkana nĩwe ũtũhete indo iria ciothe twĩ nacio, tũkamũcokeria gacunjĩ gake ga 10. Ngai arotũrathima na twĩke wega. Ngũhoya tũrũgame nĩgetha tũhoe, na twarĩkia kũhoya, kũngĩkorwo wĩna tithe ũkũrehe tithe box-inĩ, na kũngĩkorwo wĩna offering yaku, haha hena offering basket, hena ciondo cigĩtwo haha mbere itũ. Tũke kahora ũguo tũtekũkuhanĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa watho ũrĩa tũkĩhetwo wa social distance. Tũke o kahora, mũndũ agĩikagia kĩondo-inĩ o kĩmwe, gũtirĩ na kĩa district, koguo no kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe wiki ho, na Ngai nĩ agũtũrathima na twĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa wendo waku mũnene ma ũrĩa ũtwendete naguo Mwathani, kuona rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩ ũtũhete Mwathani wa gũka gũkũgoca na gũkwĩra nĩ wĩkĩte wega, na tũkũhoya atĩ Ngai witũ ũthiĩ ũgĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega nĩ tondũ ona kahinda gaka garoneka ge karitũ Ngai, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani ũhotaga mothe,
na koguo Ngai witũ tũkwenda gũthiĩ gũgwĩtĩkia we atĩ ũthiĩ ũgĩtuonagia njĩra ũgĩthiĩ ũgĩtũrũgagĩrĩria Mwathani mĩthiĩre-inĩ yaku Ngai, ona ningĩ ũthiĩ ũgĩtũprovidagĩra Mwathani karĩa guothe twathiĩ gwetha Ngai witũ tũkiumagara. Ĩtĩkĩra tu kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, ĩtĩkĩra tu Mwathani kũririkana biacara citũ, ĩtĩkĩra kũririkana mawĩra marĩa tũrutaga mothe Ngai witũ. Mwathani twagũcokeria ngatho ona tondũ wa maciaro ma mĩgũnda itũ Mwathani, ũromĩrathima ĩtuĩke ya umithio Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũhũnia we Mwathani na irio cia kũrĩa Mwathani, ona maĩ ma kũnyua, ona maũndũ maitũ mabatara maitũ mothe. Twahoya Mwathani ũtũkũmĩre cianangi iria ũkaga gũtũnyarira Ngai witũ. Tũhithe tu harĩa Mwathani thũ itangĩtuona Ngai witũ, ona indo citũ cihithe Mwathani. Ĩtĩkĩra tu gũtũrathima twagũthaitha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwendete kuona nĩma Ngai witũ we nĩwe mũrĩithi witũ. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twagũkumia Mwathani tondũ ũrĩ mwega, nĩ tondũ twahauguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe mwathi na mũhonokia witũ, amen. Koguo mũndũ harĩa harĩ hake Ngai aramũrathima na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩtũgũthoma mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩruta ibuku rĩa Isaia. Isaia 40 twambĩrĩrie hau 21. Isaia 40 from verse 21. Arĩa twĩna Bible ĩno ya Gĩkũyũ no nyitithanie namba cia harĩa thĩ nĩ 854 854. Isaia 40. Kai tũthome angĩkorwo nĩ muonete. Anga mũtirĩ mwamenya ona kana mũkaigua ũhoro. Githĩ mũtiaheirwo ũhoro gwata o kĩambĩrĩria. Anga mũtikĩrĩ mwamenyithio wega gwata hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo. Ũyũ nĩwe wĩikaraga igũrũ rĩa thĩ ĩno gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩthiũrũrĩ kĩa harĩa matu mayo matũrĩra. Onao andũ arĩa mamĩtũraga rĩ makonagwo nĩwe matariĩ o ta ndahi. Na ningĩ ũyũ nĩwe ũtambũrũkagia matu marĩa mairũ o ta marĩ gĩtama gĩa kũhumba handũ, ona akamatambũrũkia o ta marĩ hema ya gũtũrwo. Ningĩ nĩwe ũtũmaga anene matuĩke kĩndũ hatarĩ, nao aciri gũkũ thĩ akamatua o ta marĩ tũhũ mũtheri. Ti itherũ acio ti ahande, ti itherũ mbeũ ciao itithurĩtwo, ti itherũ itina ciao itikũrũkĩtie mĩri na thĩ. Ningĩ amũhũmũkĩra mĩhũmũ yake rĩ nĩ kũũma momaga, nakĩo kĩhuhũkanio kĩa rũhuho gĩkamahuruta o ta maragara ma mahuti. Tondũ ũcio ũrĩa mũtheru
egũkĩũria atĩrĩ, niĩ mũgakĩhanania na ũũ, atĩ nĩguo njiganane nake. Tatirai maitho manyu na igũrũ, mũmenye ũrĩa warĩũmbire, ona we ũcio umagaragia mbũtũ ciarĩo agĩcitaraga, icio ciothe-rĩ aciĩtaga marĩtwa macio o ĩmwe ĩmwe mwanya. Tondũ wa ũrĩa hinya wake ũnenehete, ona ũndũ wa ũrĩa ũhoti wake wĩna hinya, gũtirĩ ona ĩmwe yacio yagaga gũkorwo ho. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro onayo Isiraeli uge ũũ, atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩhithĩtwo Jehova. Onaguo ũhoro wa gũtuĩrwo cira wa kĩhoto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova owe ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererio hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. O ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩthoma ibuku rĩa Mathayo, tũkũrĩona ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 11 kwambĩrĩria mũhari wa 28. Mathayo 11 kwambĩrĩria mũhari wa 28. Mbuku ĩno ya Gĩkũyũ nĩ 1117. 1117. Mathayo 11. Angĩkorwo nĩ muonete kaĩ tũthome. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩĩkĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ. Nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio, nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku, ona mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Mwathani arathime mathomo make merĩ. Niĩ ngũthomaga njĩtagwo Macharia wa Mwangi. Bwana asifiwe. Carol, give us a number. Idhero twe murata utahana tariage Toti
ũngĩ tũigua ta Jesũ. Nĩma Mwathani, we ũrĩ mũrata mwega, mũrata wa magegania, mũrata Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte na ũgatwĩta arata aku mũthamaki mwega, na ũgatũrehe kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani, na nĩguo aranĩrie na maroho maitũ. Tũgũgwĩta Ngai na tũgakwĩhoka atĩ nĩ ũkwaria na oro ũmwe witũ Mwathani, Ngai thĩitũ wa matu-inĩ, na nĩ ũgũtuongerera hinya mwerũ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Aranĩria hamwe na ithuĩ, mũthamaki mwega, na nĩ ũkĩhũthĩra kwaria kiugo gĩaku Ngai. Ndahoya Mwathani ũhũthĩre o ta kĩndũ gĩaku mũthamaki mwega, kĩamũre Jehova Ngai, na nĩguo aya magomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkwenda maigue Mwathani, maigue kũhĩtũkĩra niĩ. No ũkĩmarĩria Mwathani, nĩ ihoya rĩakwa atĩ ona nĩ ũkũnjarĩria Mwathani, na nĩ ũkũnjĩkaga nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona mahinda-inĩ maya makũroneka gwĩ kũritũ na maũndũ magathiĩ na mbere kũguoyahia, Ngai witũ no mwega nawe ndagarũrũkaga. Njĩtagwo Zakari Gĩciri, na makĩria guo nĩ ngeneire Kristo rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, koretwo arĩ mũrata mwega na ngeriria kũmwĩhoka. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa buku ya Isaia 40 kwambia 21 to 30 na Mathayo 11 kwambia 28 to 30, na kiugo kĩrĩa gĩgũtongoretie gĩkumĩte hau Mathayo 11 mũraini wa 28 kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa hinya wa arĩa morĩtwo nĩ hinya. Hinya wa arĩa morĩtwo nĩ hinya, strength for the weary. Na buku ya Isaia makĩria gĩcigo kĩa 40, Isaia mũnabii Isaia akĩandĩka, ambĩtie na ciugo cia kũhoreria na ciugo cia gwĩta andũ, na nĩkĩo ambĩrĩirie atĩrĩrĩ: tahoranĩriai mũhorerie andũ akwa. Nĩ Isaia ũraria na akandĩkĩra ciana cia Isiraeli, akĩenda kũmahoreria na kũmacokanĩrĩria. Nĩ tondũ mahinda maya Isaia andĩkaga buku ĩno ya Isaia gĩcigo gĩkĩ, ciana cia Isiraeli nĩ manyitĩtwo mateka na magatwarwo Babylon, matũraga ithamĩrio-inĩ, na nĩ maikarĩte kũu ihinda inene mũno, na maririkana mũciĩ kwao Jerusalemu, hekaru nĩ yathũkangĩtio, ona itũra rĩao nyũmba ciao cigakorwo cikarĩte ta kĩgĩgĩ. Na andũ aya a Isiraeli nĩ marĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, na nĩ andũ marĩ thĩ mũno, ngoro ciao ciarĩ thĩ mũno, na gũtirĩ ũndũ monaga ũrĩ mwega. No Ngai aharagĩrĩria andũ aya, kana aharagĩrĩria njĩra, na nĩguo ahote gũcokia ciana cia Isiraeli, amacokie mũciĩ. Ona kũngĩkorwo hihi mahinda macio marĩ maritũ na nĩ marĩ na nganja, na kũrĩa mangĩona hinya wao thĩinĩ wa rũgendo. Na nĩkĩo ona maandĩko maratũririkania wega atĩ ona arĩa nini no moragwo nĩ hinya. Na tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa ethĩ, nĩ ihinda hihi rĩngĩciragio nĩ ihinda rĩa mwanya mũno kũrĩo, tondũ nĩ ihinda rĩa adventure na ihinda rĩa kuona, rĩa kwĩrora maũndũ ona magĩcoka, tondũ nĩ kũririkana wega mũno ciana cia Isiraeli nĩ maikarĩte ithamĩrio-inĩ ihinda inene mũno. Koguo no kũrĩ andũ maciarĩirwo kũu ithamĩrio-inĩ, na arĩa hihi kũngĩonekire nĩ mangĩacokire kana magĩcoka mĩciĩ nĩ mangĩarĩ na gĩkeno kĩingĩ, no makĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũgerera maũndũ marĩa mageragĩra. Na hau twathoma thĩinĩ wa mũraini wa 21, Isaia arenda kũmaria na kũmamenyithia ũhoro wa Ngai, na nĩkĩo aramoria, anga mũtirĩ mwamenya ona kana mũkaigua ũhoro? Githĩ mũtiaheirwo ũhoro gwata o kĩambĩrĩria? Anga mũtirĩ mwamenyithio wega gwata o hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo? Ũyũ nĩwe ũikaraga igũrũ rĩa thĩ ĩno gacũmbĩrĩ na gĩthiũrũrĩ na gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩthiũrũrĩ harĩa matu mayo matũraga, ona andũ arĩa mamĩtũraga makonwo nĩwe marĩ ta ndahi. Enda kũmaririkania ũhoro wa Ngai ũrĩa ũikaraga handũ harĩa hamũre,
na ameraga wothe niguo amongere hinya ona makihaririria gucoka bururi wao wa Jerusalem kana gucoka bururi wao kuria Ngai ametete kana kuria Ngai amarutite hindi yo matahirwo kuria matura ku Jerusalem amahariririe na niguo magie na hinya magicoka Jerusalem. Na tondu ngwenda kundwara muno na muraini wa 31 na haria muraini wa 30 na 31 ni tondu Ngai arenda guturirikania ona muthenya wa umuthi ni tondu riria twaririkana haria tuli muthenya wa umuthi andu aingi no makaguoya hana makaga kumenya uria kurikorwo na andu magukorwo ni moritwo ni hinya no Ngai atwitite muthenya wa umuthi niguo atuongerere hinya ati ona maundu maria maroneka mahinyiririkite maundu maria maroneka mari magituguoyohia Ngai ni arenda guturirikania ati we aikarire o handu hau hake we ari o iguru ari o giti-ini agithamaka. Na undu wa mbere tukuona thiini wa muraini wa 31 muraini wa 30 iraiga muraini wa 28 iraiga atiriri kethome agawe nduri wamenya ona kana ukaigua ati Ngai uria uturaga tene na tene Jehova owe uria wombire ituri ciothe cia thi ndoragwo ni hinya na kana kanoga uhoro wa uria amenyaga maundu ndungitaurika mundu uria uritwo ni hinya verse 29 mundu uria uritwo ni hinya niwe umuheaga hinya nake uria utari uhoti niwe umuhotithagia. Ngai kana tukirora gikaro gicunje giki nturona wa mbere Ngai ni arenda gutwita kana Ngai aratwita na niguo aria metagirira mwathani aria mehokete mwathani na tukiaria uhoro wa kwihoka mwathani ri haha hena ni turetwo kana hena ritana riria Ngai aratwita na mahinda ma umuthi ritana riri no riage gukorwo kiria no twage kurigwa wega muno ni tondu wa maundu maria hihi marekika ni turageria ithu go keep safe o toria twothe tukungihoteka go sanitize gwikira barakoa ona go keep social distance no ringi report iria mariria twathikiriria ministry ya health ikiheana report ingi no ciuke cia kutuguoyohia na no ciuke cia kuhinyiriria ngoro citu no ni atiriri riria tukwihoka Ngai na riria tukwenda na riria tukwaria uhoro wa gweterera Ngai witu ni Ngai wikaga maundu manene na horo wa gweterera Ngai no horo wa kwihoka Ngai ni tondu Ngai ni aratwita ona muthenya wa umuthi ati ona maundu mari maritu ria mari maritu Ngai no aratwita niguo tumweterere niguo tumwihoke na niguo tumucuthiririe tondu Ngai witu ni Ngai mwihokeku. Ni hari na gikeno kinene muno kiaria megweterera Ngai na ni hari na undu mwega muno aria megweterera Ngai na ri tukwaria horo wa gweterera Ngai wa mbere irario horo wa kuhuthira kana gukorwo na ihinda kana go spend time thiini wa presence ya Ngai na kuhoya na kuigua kiugo giake riria tweterera Ngai na riria twamwihoka Ngai witu ni Ngai mwihokeku. Riria muturire ringi urathie wega riria maundu magacirite rimwe ni tugiaga no horo wa kuiganira na ringi tukana tukona ta tukenda kwigiritia na hinya witu mwene na tukona kari hihi uhoti witu no mahinda riria marituha maturirikanagia uria ithue twagiriirwe ni kucuthiriria na kwihoka Ngai maundu-ini mothe total dependence kuri Ngai ni tondu riria twaganitwo ni hinya riria maundu maguikara maikarite hinya na uhoti witu na meciria maitu no mage gututeithia no riria twihoka Ngai witu ni Ngai utwendete na Ngai utuciragia na meciria mega na meciria ma thayu na riria twihoka Ngai tukwaria ta mwandiki wa thaburi 27 gicigo kia 14 uraigaga atiriri eterera o Jehova gia na hinya wiyumiririe ngoro eni no gieterere Jehova. Ngai araturirikania horo wa kumweterera maundu-ini me mothe ni tondu riria twamweterera riria twehoka Ngai witu ni ari tuheaga hinya na Ngai witu no ari koragwo hamwe na ithue ni tondu we ni Ngai mwihokeku. Thutha wa kugia na ritana riri Ngai aratwita uhoro wa kumweterera ri haracoka hakagia no horo wa kiraniro kana promise iria yumanaga na riria andu meterera Ngai na kiraniro kiria Ngai arenda gutumenyithia ni ati acio meterera mwathani ri ni mari eruhagirio hinya riria tweterera Ngai ri ni araturirikania na agatuhe kiraniro gia kweruhirio ni hinya ndungieruhirio hinya angikorwo ndureterera mwathani
niguo kinye hinde rĩa kweruhirio hinya ri no nginya weterere mwathani nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ acio meterera mwathani acio mehoka mwathani arĩa mehokete Ngai Jehova niwe ũrĩ macokagĩria hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo rĩrĩa worwo nĩ hinya nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega gweterera Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wamweterera ona gatagatĩ-inĩ kau gakũrwo nĩ hinya Ngai witũ nĩ arĩũkaga na gakuongerera hinya nĩ tondũ rĩrĩa andũ aya ciana cia Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ kana rĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ na magakuo magatwarwo Babyloni hinya wao nĩ wathirĩte no nĩ tũkuona Ngai nĩ acokire agĩkinyanĩria kĩĩranĩro kĩao nĩ tondũ nĩ amarutire Babylon na akĩmahe hinya no agũcotũrĩkia werũ-inĩ marorete mũciĩ kwao na akĩmahe hinya ona wa gwaka hekarũ ona wa gwaka mĩciĩ yao nĩ tondũ nĩ metereire na nĩ mehokire Ngai. Isaia aratwĩra atĩ Ngai nĩ Ngai mwene hinya na nĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ mũno na Ngai ũcio nĩ tũitagĩrĩria hinya ũcio wake na wendo mũingĩ mũno rĩrĩa twamweterera koguo rĩrĩa twehoka Ngai rĩrĩa twehe Ngai kanya gake Ngai witũ no arĩũkaga na agatuongerera hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maandĩko maratũririkania wega kana Isaia akiuga atĩ acio mehokaga mwathani atĩ marĩũmbũkaga na igũrũ na mathagu o ta nderi. Rĩrĩa tũkũrora na tũkaria ũhoro wa nderi Ngai haha arathura kũhanania mũtũrĩre wa mũkristiano kana wa mwĩtĩkia na nderi na ũndũ ũmwe twĩrutaga na tũkũririkana na tũkuona ũhoro wa nderi nĩ atĩ nderi ĩciarĩtwo gũikara high places kana kũndũ igũrũ mũno na nĩkĩo nderi nĩ yũmbũkaga na ĩkambata igũrũ mũno nĩ tondũ na kũu yambata igũrũ kũu ĩcokaga ĩkerekereria ĩceracerage kũu ĩtwaragwo nĩ rũhuho ĩrekereirie ĩtwaragwo nĩ rũhuho tondũ nĩ ĩkenagĩra. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ithuĩ tũrĩ akristiano ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ andũ a kũhotana we are born to be overcomers tũciarĩtwo nĩguo tũtoranie na nĩguo na rĩrĩa maũndũ maritũha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ nĩ wega kũmenya atĩ twĩtĩtwo nĩguo tũhotane na nĩguo tũtoranie na nĩkĩo maandĩko maratũririkania wega thĩinĩ wa buku ya Johana wa mbere gĩcigo gĩa 5 1 John 5:4 nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩ nĩ gwĩtĩkia gwitũ atĩ ũrĩa wothe kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩa gũtoria ũhoro wa gũkũ thĩ. If you are born of God then you are born to overcome. We ũciarĩtwo nĩ Ngai ũciarĩtwo nĩguo ũtorie na nĩkĩo nderi yathũa kwambata na ĩgaikara igũrũ mũno ĩkerekereria ĩtwaragwo nĩ current koguo na ithuĩ rĩrĩa twathiĩ na twaikara presence-inĩ ya Ngai rĩu na maũndũ rĩrĩa maritũha rĩrĩa maũndũ matũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ macio ithuĩ tũrĩ ciumaga wega nĩ tondũ nĩ twĩhokete Ngai na makĩria rĩrĩa twaririkana atĩ Ngai kana ithuĩ nĩ tũrĩ na marigĩrĩrio mwega kana mũtũrĩre witũ wa thutha nĩ mũtũrĩre mwega ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na harĩrĩirie oro ũmwe witũ koguo tũkaga kana tũkagĩa na hinya wa gweterera Ngai. Na nĩguo rĩrĩa twaririkana atĩ nĩ tũrĩ rũgendo-inĩ na thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rĩ Ngai atwĩtĩte nĩguo tũrĩkĩrĩrie na rĩu tũkĩrĩkĩrĩrie no wega kwĩhoka Ngai nĩguo tũrĩkĩrĩrie twĩna hinya nĩ tondũ Ngai ũcio mũtheru mũnene wa Isiraeli atĩ we ndahana mũndũ na we gũtirĩ mũndũ ũngĩhananio nake tondũ we nĩ Ngai na koguo Ngai nĩ Ngai werũhagĩria andũ ake hinya na nĩkĩo oigaga acio mehokete Ngai atĩ marĩũmbũkaga na mathabugu ta nderi na marĩthiaga na matirĩnogaga koguo nĩ tũkũhota gũthiĩ wega na tũtingĩgĩa na ũhoro wa kũnoga nĩ tondũ nĩ twĩhokete Ngai na makĩria Ngai Jesu Kristo akenda gũtũririkania thĩinĩ wa buku ya Luka gĩcigo kĩa 22 Luke chapter 22 na verse 43 ĩrĩa igaga atĩrĩrĩ atĩ na mũraika akĩmumĩrĩra oimĩte igũrũ akĩmuongerera hinya nĩ tondũ wa mwathani hĩndĩ nĩ mwathani hĩndĩ ĩrĩa arĩra kũrĩa Gethsemane akĩrorera ũhoro wa gũkua gwake na rĩrĩa arĩrĩire Ngai ena ũritũ mũingĩ mũno kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nake mũraika wa Ngai akĩmumĩrĩra na akĩmũhe hinya. Mwathani arogocwo. Jesu etereire Ngai nake Ngai agĩũka akĩmwerũhĩria hinya nĩ tondũ Jesu nĩ ehokete Ngai. Rĩu ona gĩthiĩ kũ face mũtharaba
athire mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno. Ona ithuĩ rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra nĩ wega gũcũthĩrĩria Ngai, na nĩ wega rĩrĩa twehoka Ngai, rĩrĩa tũrathiĩ kũface maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũrĩthiaga twĩna confidence kana twĩna ũcamba, nĩ tondũ nĩ twerũhĩirio hinya nĩ Ngai. Jaria maũndũ mana marĩa mangĩtũhotithia gũtũũra gĩikaro kĩa igũrũ, how to live in high places. One, nĩguo tũhote gũikara handũ ha igũrũ rĩ, hau tũhote kũhota gũstorio nĩ mathĩna rĩ, no nginya wa mbere maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa buku ya gũcokerithia maathani 32 mũraini wa 11, na rĩrĩ, o ta ũrĩa nderi yarahũraga tũcui twayo nyũmba yayo thĩinĩ, ona ĩkambata igũrũ rĩatuo, ũguo noguo Jehova atambũrũkagia mathagu make, akĩmoya akĩmakua amaigĩrĩre igũrũ rĩamo. Mwathani arogocwo. Atĩ o ta ũrĩa nderi ĩtambũrũkagia magathagu mao, nĩ tondũ nĩguo ithuĩ tũhote gũikara gĩikaro kĩu kĩa igũrũ mũno rĩ, no nginya tume our comfort zones, tume harĩa ithuĩ tũmenyerete. Na rĩrĩa tume harĩa tũmenyerete rĩ, o ta ũguo nderi ĩtambũrũkagia yoya tũcui twayo ĩkambata igũrũ mũno rĩ, nderi ũrĩa ĩkaga yoya gacuka ĩkambata igũrũ mũno, ĩgacoka ĩgakarekia, gĩkaruta kũmbũka, ĩgacoka ĩgakarekia, ĩgacoka ĩgoka ĩikarĩte ĩgoka ĩgaspread mathagu ĩgakoya. Noguo no taguo ona ithuĩ Ngai arĩtambũrũkagia mathagu make na agatũkua, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Koguo wa mbere no nginya nĩguo tũhote gũikara gĩikaro kĩu kĩa igũrũ mũno rĩ, no nginya tume our comfort zone. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo tũhote gũikara gĩikaro kĩu kĩa igũrũ mũno rĩ, no nginya twĩtĩkĩre gweterera Ngai. Na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa 1:31 Isaia 31, no rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Rĩrĩa wehoka Ngai, atĩ ona mahinda macio mwagĩa na ũritũ, hĩndĩ ĩyo Ngai witũ wa mwĩhoka, Ngai witũ no arĩkuongagĩrĩra hinya. Na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa Nehemia 8:10 ĩratwĩra atĩ gĩkeno gitũ, that for the joy of the Lord is your strength. Gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Rĩrĩa wekenera harĩ Jehova, hau noho ũrĩonagĩra hinya. Na agatũririkania ona thĩinĩ wa Thaburi 103 mũraini wa 5 ĩgatwĩra atĩ ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega, wĩthĩ waku ũgakĩanakaha ta wa nderi. Atĩ ũcio Mwathani nĩwe ũhũnagia kanua gaku. Rĩrĩa tweterera Ngai, atĩ Ngai ũcio nĩwe ũhũnagia kanua gaku, naguo wĩthĩ waku kana agakwerũhĩria hinya na ũkahota gũtwarana nake wega. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, nĩguo tũhote gũikara gĩikaro kĩu kĩa igũrũ mũno rĩ, no nginya twambate igũrũ kana twĩrirĩrie gũikara igũrũ ta nderi. Na nĩkĩo njugire atĩ nderi yambataga igũrũ, tũikara igũrũ rĩa mathĩna, tũikara igũrũ rĩa challenges, nĩ tondũ tũikara igũrũ rĩa maũndũ macio, nake Ngai no arĩkũheaga kĩhurũko. Nĩ tondũ rĩrĩa waikara ona wenda kwĩkua maũndũ mothe, ndũngĩgĩa na kĩhurũko. No rĩrĩa wehoka Ngai na ũgaikara igũrũ rĩa mathĩna, ũgaikara igũrũ rĩa challenges iria ũngĩkorwo ũgĩcemania nacio, nake Ngai no arĩgũkuaga, nake Ngai arĩkũheaga kĩhurũko kĩega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe na mathĩna mothe. Ngai arĩ igũrũ ona wa challenge ĩrĩa tũrĩ nayo ihinda rĩrĩ ya COVID-19, Ngai witũ arĩ igũrũ rĩayo. No rĩrĩa twamwĩhoka, Ngai witũ nĩ arĩtũkuaga na agatwambatia igũrũ, na rĩu na mathĩna magakorwo marĩ rungu rwitũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ atĩ rĩrĩa nĩguo tũhote gũikara handũ harĩa igũrũ mũno, no nginya twĩrirĩrie gũthiaga na tũtikanoge. Mwathani arogocwo. No nginya twĩrirĩrie gũthiaga, nĩ tondũ acio metagĩrĩra Mwathani, acio nĩo marĩerũhagĩrio hinya, nao makombũkaga na mathagu ta nderi, na marĩthiaga na matinoge. Rĩrĩa twĩhoka Ngai, Ngai witũ nĩ erirĩirie gũtwarana hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa Ngai atũhete, na agatũririkania wega thĩinĩ wa buku ya Galatia 6 mũraini wa 9, Agalatia 6 mũraini wa 9 ĩkaiga atĩrĩrĩ, ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Mwathani arogocwo. Tũtikananoge nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire kana hĩndĩ yerekeire yakinya. Ndũkananoge, nĩ tondũ Ngai witũ arenda kana Ngai witũ aratwĩta, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa twĩtĩtwo, na ndũkanorwo nĩ hinya
ati ona maundu maritũha ũrĩa maritũhĩte rĩ ndũkanorwo nĩ hinya, ona maundu maga gũthiĩ ũrĩa ũrenda mathiĩ rĩ ndũkanahorwo nĩ hinya, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũtwendete, na nĩkĩo arĩa othe metagĩrĩra Mwathani. Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa hinya wake, Ngai no acokagĩrĩria andũ ake, na kũhetũkĩra Roho Mũtheru maũndũ magekĩka na maũndũ makagĩa na mwerekera, nĩ tondũ hinya witũ nĩ atĩ kana ihoya ritũ nĩ atĩ tũthiĩ na mbere tũkĩerũhagĩrio hinya, atĩ ona rĩrĩa maũndũ maritũha twĩhoke Ngai, ona rĩrĩa maũndũ namba ciathiĩ na tũkaigua riboti cia kũguoyohia, no wega kwĩrekereria Ngai na kũmwĩhoka, nĩ tondũ twamwĩhoka Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Koguo Ngai angĩenda gũtũteithia na nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa kũmwĩhoka, nĩguo tũhote gũtwarana hamwe nake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩte nĩguo tũhote gũtwarana hamwe nake. Rekei tũhoe. Tũteithie Mwathani gũkwĩhoka Ngai witũ wa matu-inĩ, no tũteithie gũtwarana hamwe nawe, na tondũ wewe Ngai ũtwendete na Ngai ũtwĩciragia na meciria mega na meciria ma thayũ, ona kũrĩa Ngai witũ wa matu-inĩ ũngĩkora tũrĩtwo nĩ hinya, twahoya nĩ gũtwerũhĩria hinya, na twahoya nĩ gũthiĩ ũgĩkĩraga ngoro citũ hinya Mwathani, na nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa gũkwĩhoka Mwathani, nĩ tondũ wewe Ngai. Tũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani wakwa thĩĩno ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, nĩngũgũthaitha Baba ũnengerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ wega sakare nĩ tondũ wa kiugo kĩu na kwĩrekereria Ngai. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngwenda kũrĩheana nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũtua Mwathani mwĩhoko wake na kwenda kwĩrekereria mũtũrĩre wake harĩ Ngai. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Okorwo hatirĩ no tũrũgame na nĩgetha tũhoe ihoya rĩa Mwathani. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendano niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Njaĩ wa Njoroge na ndĩ mwega nĩ honoketio na ihinda rĩrĩ. Tũgĩcokia ibuku na firstly, Carol, you give us a number. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũiyũrĩte ngoro, Jesũ
utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote unabaki